kirathimo thini wa Kristo Jesu twathukia thaithia Ngai thaithia Right, thank you. Mundu wetu maina kihumo. Twendira mbere kuthini wa Kameme TV. Good morning mwiroreri wa Kameme TV haria hothe ukirite wakinyitanira nawe rucini rungi. No mwathani turathima na rwa mweri tariki 24 mweri wa Januari ni muthenya wa Wednesday. Mweri wa kura gutwarithia na mbere atia. Karibu sana nigetha tutirithanie nawe nginya ricire hada thaa 4 cia rucini. Kagitwa Agnes Donsizi mware wa ngetha ya kuma guku kana Kuria county ya Kiambu. Na gaitithanira gitanga iki kia Murang'a. Oya, kuria turohatha valley twerekeire. Maina kihumo mucera wa mbere ya muto. Ari akuiva. Ndikaro kama kuiva. Tutigatiga mbugu. Tugithi Murang'a. Oya, nikuma Kuria county tanga Kuria county ya Murang'a. Marika ni meri mawathani ndwa Mwangina Kemaina newa etikira gukorwo ukiranire na ithuĩ rucini rwa muthi ni amugwiraga kwaranire ni kwerero tugugitwa cira kwetukira kuri Facebook Kameme TV Kenya kuri kwa X Kameme TV Kenya thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo yakwa ni Agnes Donsizi hau no tugikiaraniria tugikimenye ugitaria atia Januari ragutwarithia atia ni wanjitie goals yakwa no igo gweterera February tukimenye wikaire atia he kaundu ambiririe na megutha makwa he kaundu raigwo no ira turugane andu igana ni 73% mena kwino nyihu wa sekeri soka twirati twambiriria goals cia gusafe na ni turategerio ni muturire na rauga Januari arutani marauga riu maratuheire Januari arugire February giki ya mudienda kumenya atwira makuria tv ona witwe ni no arehero ciana ici ciothe ugika atia tajira ni goals iria twira cio turaba kurutithia wira niguo ni cia ciana ithome na riu ni undu wa kurutithia wira ri ni mundu ni nginya karutithia miekere na wira ndika tuna mieke ya mbia rucini no mu twina besha tuna sekeri ciringi 100 kana ciringi 300 kana bona thia ciringi 10 nicio mugihingicana nacio twike ciaku we kana kuri we tondu tuna hotani ana kugu ore rageria niguo rongerera mieke yaku na ni hara thini wa M-Pesa paybill ni 137171 account ugekira kiugo akana ndemwa K ugekira ciringi ciaku 99 gakunengereria ciringi 100 kana ciringi 10,000 o itha depending on ukinengererio no nengerio ni Kihumo no nengerio ni nie bona thio gutumirwo uguo wi hau wi bangite koguo ri waikara ugikigeragia munyaka waku ni ciringi 100 ciringi 300 kana ciringi 10,000 ni 137171 count name demo 1K na ciringi ni 99. Oya natuwa tamerithietie ayitiga kuhanda ya kuhanda yes wega wikie kindu hithia hau tuonekana ni tugutengatengererio matanya maitu ma mwaka no nginya mahanyuke na tuthie na pace iria turatwarwo nayo na no uthie na pace yaku ndugatengeranie na aria angi fatani ukinye ndukehe stress ati uria andu marathi fatani ukinye tondu riu ri utarakimenya kuria makomaga na kuria matinda ndukehe stress ati angangania araugire arekire we tari guko kindu batinda makira andu guku mitambo-ini mena kiria na thie tinda nena mundu kwa atira kuongea mera wodi wabaya hawaini age mundu ino rugari we weje ndo nawe ugathikiriria neiba ugathikiriria ugatishe na ngire ndangire ugathija babu aitauria no waruhiti no waruhiti we to no warukofa makarumie mundu akarumie maitwa ajira ni marahukite ni uyu Charles wa mundu gwitwa Kuria thabathaba akauga atia aroiga Kuria Kenya na diaspora me mitambo-ini aroiga no hana ta Jehova thaburi igana ri 13 otire ati no hana ta Jehova Ngai witu ucio witugireirie oku aikaire kabisa aruga Ngai arathime athikiriria na eroreria Kameme TV tugacokia ngatho muno makiria mundu gwitwa Dan Wadwe mitambo-ini ngeithie nyerari yo na mugie na muthenya mwega ona weteguo Dan yes thank you mundu gwitwa munyire wa waya
nä ndamågeithia må no ngetwageithika å yå nake gwätwo Ciro Kubwa Seeds. arauga atia Ciro Good morning Professor Maina and na ndagĩtarĩ. Ciro nĩ mwarahuki Ekĩo nĩ mwĩrĩtu mwega. Naivasha watching you very well. Nĩguo. Na kwenda ndĩmwarahũrĩre mwana wa Ngatia Ciro Uhuru Market Ndung'wa Mountain Resort Reverend Jogwa ICK Mai Mahiũ wa Kĩrĩ wa Mũrera na Musa Baũba. Othe nĩ makĩara. Nĩguo. Gĩkonyo wa thoko ya Kayole. Mũrĩega rũcinĩ Maina Kĩhumo na Nonsis. Arauga tuned and watching Kameme TV from Kayole. Nĩguo. Akoiga good day to you. Kabisa. Daniel Mwagiga, good morning. Agnes salimia Maina sana. Ambieni watu waamke wafanye kazi bila kuchagua kazi tupate pesa. Lazima hela. Mundu gwitwo Mwangi wa Wendari ndakiri kuria Githumu Kandara twi hamwe na mundu gwitwo Maria wa Mai Mahiũ kaiga kondani ya mtambo na Eric Batika ikuria Naivasha kema kondani. Charity Maua ikuria Charity Jerry ikuria town ya Maua. Maua town. Na mundu gwitwo Faris wa furniture ikuria Saudi Arabia geithia my family othe meka njuire nĩ magaithĩke ũcio. na mundu gwitwo Gicanga kia Mami ndakiri kuria kina Ngofu county number 18 kuu ni kwa kiri mundu ugwitwo excuse me mundu gwitwo uyu nake no kugi wa Nyakahũra kaiga kiri kuo ekuria Yego Kangima kwa wa Mũrũti. Yego nĩ mũrĩmo wa kũrĩa gwitũ. Mũrĩmo mwĩ rĩu nĩ wonaga gwitũ rĩu umĩraga nĩ kwa irĩma. Ũno na kĩmũrĩmo kĩrĩa Kangima nĩ kũrĩa. Okay no ũringĩrĩre nĩ kũringĩrĩra no nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ. Okay. Gathabarĩ karĩa ngwĩra ũigua Amerika nĩ akiuga tũtwaranĩte. Nĩ gathabarĩ tondũ rĩu no tene twathiaga. Nĩ gũkũringana ũthikagĩrĩria. Wewe waiga Amerika kana rĩu karaiku. Na karaiku no magĩthiĩte thabarĩ. Nĩ mathiangĩte thabarĩ. Nĩguo. Ĩni. Rĩu gaka no wega bata nĩ gathabarĩ. Ka mũndũ na mwathani. Mũndũ akatara ũtanatara maimũ karora gathabarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ kanini ona werũraga mbica-inĩ cia tene ũkona ũrĩa warĩ hunyũkĩte gĩthoma ũkarora thaa icio ũkona na warĩ kĩmira no menye hĩndĩ ĩyo no ti mũndũ no ndikwenda kũririkania ũrĩa wekaga hatirĩ bata tarũ thaa ici no anaumire kũu kanjĩra rĩu menji thaa ici nĩguo hana rĩu tũgĩkĩre ngathĩti-inĩ tondũ Mbũgua kĩrĩ gũkũ Mbũgua haha na ithuĩ yes tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa marakĩaria kũrĩa nenda-inĩ kana ngathĩti-inĩ citũ na ndĩrona kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũguo mwaka ũkĩte na maũndũ moto kuna waka moto it's lit literally na Kingpin araugire tigai mbara horerai okay Kingpin nĩ arokire ndũĩ rĩu nĩ ũgũkokaga tondũ wa mũciĩ rĩu nĩ arokire akora kwĩna mbara araiga mũhorere tũriceni bori haya tũtiũkĩamba kũrora rĩera twambe tũrĩrathi nĩ gũtirĩga kura kahoreire thikũ icio igĩrĩ nĩguo tũkĩrore ũrĩa ĩrakiuga kũndũ gũtiganĩte kuma hau rĩ tũikare thĩ na Mbũgua tugetha tũterete nĩgetha rũgoke na kobokobo Nairobi reke tuone ũraithi wa rĩera andũ arĩ muru mahĩngĩcagwo ma ya ndũndũri no menjera nĩ Mbũgua ũkaginyĩra mbũcũri citigaragĩra mbagi ndũndũri mathiaga Naikuru taũni magakora guys gũtirĩ ona kĩ kaĩ gũtarĩ kĩndũ tũkĩambe tũkĩrore gũgũikara coke tũmũrĩke ngathĩti tondũ maũndũ nĩ maingĩ kabisa.
Yes, gatho cia mwanya hata kire kuria mariguo toguo twakorwo tugikwira ni tariki 24 matuko ni thigo mehikite kwihika mweri wa Januari niguikiriria uragikiri kana nigukuinikiriria urakiinikiriria ana tugicokeria Ngai gatho ni tondu haha agitukinyitia umuthi ndukenyerare ni tondu wa uria ringiira kurahanaga no wega ugithagathagana nigetha ukiumire ni amugwiraga karime gatihana gakire muhu na ngwiraga we utari gwa kuroka twana korwo twi hau na ithuĩ na tugakorwo rimwe na tutaro andu maunageta tutareciria no riu ukageria gwiciria ugakinya muico ni ati mwathani ndariganirwo niwe na ndugakue ngoro rucini no mothe twina Mbugua Ng'ang'a haha tukorwo tugitine nake thiini wa ikire kariri aria njuke muhungairwo na nigetha tukorwo tugikimurika maria mekirirwo ritu gatheti-ini citu na wega ni ati ndeto-ini ici ciothe ni ohigiriire wega ni ati itana kinya kurekererio ni akoragwo ndi nacio karibu sana. Asante sana Mr. Maina. Aha Haro kimeke kirathirire kiu kirathirire wega okay no gucokeria mwathani ngatho na iki nikiambitie wega o wega muno na twakehanana ona gĩaku noguo ratho ni ndina kanini he my cousin ni uretirwo pole akiheo mwana umete kure mwana wa Naikuru na ni kwenda kwira andu aitu aria me Naikuru pole sure na ngagithie kumona ndari agikinya other is dikire na uru naguo ni mekire hinya tondu Ngai nowe ungimenya nema we kiambiriria na kirikiriro riu na ithu tutire na uru haha na noni tigarauga ati anga we ka ucukagira kwiva ugithie muranga na kwira andu kwiva thuri mathiana taito hau uguo ukiuga about akeri musu pale hata tare turungi amuthuri athire ati kuu utonga wake wothe wathirire kiria metha-ini icio mundu agithia akakemenya kwasa mata mageka no gore no tene andu mathia Golden Palm na Golden Palm ndiari huu to ani ungiathire na family muri kaguku muhurirwo karimbo ga country riu utoro radio cenjetie thaici ni matawa magitaramenya kuria marauma riu ni digital no itora riu nire kurite wega muno ndori ni marakirwo thibitari njega muno ni marakirwo ka bypass kageke na hau anga getagwo Michuki Road na ni marekirwo bypass mwena wa guthi na Nyeri no marakora keno actually ni hathite na mbere muno na ni riu niyo ira extend riu thike rathie keno is correct ni thite gucetio uguo ni mungikiria irongo nyakera kura to nigaga ni agucenjia ritwa riu etwe gwitwo keno augite ndaiga Biblia thĩ ũguo ũndũ wa mbere gũcenjia rĩtwa keno nĩtũrĩ mũria gĩtũmi gĩgetha ende kũrĩcenjia ũtuĩka ona hĩndĩ andũ magatua gũthiĩ igũrũ wa Gĩkũyũ wa Mũrang'a rĩ makamba gũcemania hau keno rĩu thĩna rĩu keno nĩ haroka rĩu thĩna nĩ wathe amemorire kĩrĩa hau ũguo kuiwa magatigwo karugeta kahuo azema mundu amenye kana korerero tagirie mwirorero nigetha tondu ndurabugeithia asante sana kago watogeni muthikiria na mwiroreri witu na ngwire karibu sana na ni wega kunyitanira na ithuĩ na gukira tene nigetha tunyitanire nawe rugendo ruru na karibu sana thank you muno magetha tugitirithania no wega na nini njũaga atiriri Mbugua tondu ni wamenya rimwe ni tugaga na niguo akarime gatihana gakire mu no tugerigwo he mundu urigagwo ni ndirathie ku na nikio ndimomagiriria ngauga we utari agikuru ti kugutana na nwi hau wetirire mwathani no ariuka nima tarau ndirathire handu nduka-ini ndĩrera mũtumia ndĩrenda kũgũra mbegũ cia biribiri njĩra icio ti gũkorwo kũgũra nĩ gũkũhe ngũkũhe ũthiĩ ũgeke experiment no rĩu korwo ndũnaumagaraga ũguo rĩ ona biribiri ĩyo nĩ ũngĩakĩona mbegũ na mũndũ ũtamenyithĩtie no agĩtigaga kũhanda rĩu ona anake arĩa me icagi-inĩ rĩ thaa ici ũrĩmi wĩna mbia na nĩ njĩraga andũ mbeca iria tũrahũthĩra kũgũra irio kuma mabũrũri ma nanja nĩ nyingĩ gũkĩra iria tũrahũthĩra kũgũra macini cia gũthondeka indo na andũ mangĩhota gũkũria irio kana gũkũria ngũkũ kana gũkũria ng'ombe thikũ ici ũrĩmi nĩ ũratigia tũkũrie na thirikari tũmĩhoe tũgũithĩrie irio cia ngũkũ cia ng'ombe cia ngũrwe na ndũkendagarie hau kĩhingo-inĩ ũkamba ũgathiĩ ndũnyũ ũkona ũrĩa indo ciraima
Nĩ ũrahĩirwo mbegũ cia biribiri. Rĩu ndĩreke ngoka gũkwĩra na kĩondo ũkarĩra studio. Tũrĩa kabiribiri njĩra getagwo kanũgũ. Ndiĩ karĩ gũkauga. Njũĩ karĩa karaihu kaigana. Nĩ wega mũtumia ũcio nĩ wekĩra tũkamũtwarĩra biribiri ciakũra. Asante. Tũgathiĩ na nĩ ngwenda kwa sasa no tũgathiĩ tũmũkore tũkuĩte no me biribiri nĩ njega. He kĩndũ kĩega ũgĩtegera mũndũ. Kĩndũ ta biribiri nĩ ndĩrahota gũkua atĩ mũkebe mũnene. No ũngĩenda gũtega biribiri wega rĩ ũtage na gĩtũngũrũ kĩa mahuti. Nĩgetha mũndũ ũcio akahota kũruga thambutha. Gũtirĩ thambutha gĩcama ta thambutha ya gĩtũngũrũ kĩa mahuti. Nĩ wega no tũrathiĩ tũthomete rĩo mũrĩmi tigana mũgũnda ũrĩa wa ndiũĩ no harĩa Mũrang'a wateire kana nĩ wacokereire. Tũrĩ okuo nĩ maũndũ maingĩhĩte. Ona ndarĩthiĩ Juma. Ĩtikamenyete Keno. Tondũ rĩu no mũhaka njũrĩre area yothe na kũndũ gwĩtagwo Santa Mo. Santa Mo. Kũndũ gwĩtagwo Mĩtĩ-inĩ. Nĩkũrĩa Mũrang'a kũngĩra. Nĩta gwitũ rĩu. Nĩ wega nĩwĩkaga gũka gũkũria gwitũ. Naguo nĩ wara ti kũu na inyuĩ andũ a Mũrang'a nĩ moiga nginya mũndũ wa kũrĩa kĩrĩa ngathĩti-inĩ na nĩ mũndũ mũnene mũno nĩ ũkaga kũrĩma Mũrang'a. Ũguo mũkĩmenyerere tũtikaneane guothe. Aya tũgĩthiĩ na ngathĩti-inĩ citũ. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily. Karatathi ka mbere twambĩrĩrie na kĩrĩro gĩkĩ kĩa andũ aya nduthi. Correct. Twambĩrĩrie na kĩrĩro gĩkĩ kĩa andũ a nduthi nĩ tondũ nĩ manyamarĩkĩte mũno makĩria. Kĩona rũgano rũrũ rũkĩandĩkwo haha nĩ atĩ monete kanyoni wa ng'ethe na maroiga ũrĩa monetio rũkũngũ aya Raiders hau kĩanda gatagatĩ-inĩ wega story ũyũ yao maroiga monetio kanyoni wa ng'ethe nĩ andũ arĩa makoragwo makĩmakombithia either mbeca kana nduthi atĩ nduthi ĩrĩa ũranengerwo mbeca iria ũcokaga kũrĩha nĩ atĩ nĩ ta nduthi makĩria maya actually ndona tarĩ maita matatũ na kwĩna yandi nyingĩ mũno thikũ ici cia nduthi cia andũ arĩa matunyĩtwo nduthi na maũndũ marĩa mathiĩ na mbere nĩ atĩ ũngĩkomba thikũ ici kuna andũ marakwenderia nduthi na thirĩ magakwĩra nduthi ĩno ũkũrĩha ciringi 10,000 deposit ũcoke mũthenya ũtũmage ciringi 400. Rĩu kũrathiĩ atĩrĩrĩ andũ aya marĩha rĩ rĩngĩ ũrenderio nduthi ciringi tuge 90,000 no ũkerwo ũkũrĩha nduthi ĩno na mĩeri 18 o mweri o mũthenya ũtũmage ciringi 400 ũgakorwo nĩ ũrarĩha 200,000 nduthi yagĩrĩirwo nĩ kuma igana. Wa kerĩ o rĩrĩ watigia ta mĩeri 2 ũrĩkie ũkaigua nduthi yaku nĩ yagĩa na accident kana he ũndũ wokĩka nĩ yaiywo ũgacoka square one. Rĩu ũhoro ũcio watuĩrwo ũgatuĩka andũ aya maramenderia rĩ tiega tondũ maana rĩu mũndũ nĩ akũrĩkia thirĩ na nĩ tũkũranwo magatũma mũndũ ũkaigua nduthi nĩ cia gũthana yaku nĩ yatũra ngaraci ũkerwo ndũnarĩha cokia nduthi yandi. Nĩ mabatiĩ kũrorwo na ti mahacũra. Rĩu nĩ andũ arĩa marĩ harĩa thĩ no menya rĩu mũndũ wa nduthi rĩ tuge nĩ athũkũma 100 ũguo 400 already mamba mathiĩ na hĩndĩ ĩyo ndekĩrĩte ngari maguta na ndakĩte rĩu maũndũ maya mangĩ ta kũrĩha license na kĩ nĩ marorwo so nĩ marahinyĩrĩrio in the sense that atĩ nĩ mararĩhio goro wa mbere na wa kerĩ watua kũrĩkia thirĩ waku nduthi yaku ĩkaiywo kana kĩhĩngĩca gĩgoka ũkerwo rĩu no aremwo nĩ kũrĩha nduthi cokeria rĩu magathiĩ ningĩ na nĩ ũru andũ arĩa magĩrĩirwo kũhĩtanwo nao nĩ mamũrĩkwo tondũ icio nĩ icokete kwendio especially mwena wa Western Kenya tondũ nĩ cihũthagĩra kũhũra gatarũ mũiko. Rĩu ũratunywo nduthi kainjini gagathiĩ gatuĩka kainjini ga kũhũra gatarũ. Andũ nĩ marorwo gũtungumania ũrĩa andũ metungumanagia rĩ nĩgetha mahote kwĩyũkĩrĩria otherwise megũtũra marĩ harĩa thĩ. Na nĩ tũkwenda tũrore kana kwĩna mũbango wa andũ gũkĩaria andũ arĩa angĩ makĩria ũgakora mũndũ ena kĩndũ ũkamũthĩni ũkamũtiga aĩ mũthĩni gũkĩra ũrĩa arĩ na no twende thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra ũndũ na njĩra nene mũno makĩria investigation ĩkwo ona profit ĩno mararĩa rĩ 200,000 ma kĩndũ nyamũ ya 90 nĩ nene mũno ona warongĩra wĩho rĩu thikũ ici especially andũ arĩa marendia ngari na thirĩ rĩ nĩ atĩ marakwĩra marakwenderia na ndora na we ndũramenya ũkerwo ngari ĩno nĩ ciringi 200,000 wakiuga 200,000 rĩ nĩ ndĩhotaga kũrĩha 10,000 o mweri mwakĩandĩkanĩra
uthiangite ukerwo no thire wale wa ngiri magana merĩ no tocitara ciĩ ndora rĩu ndora ĩ 160 rĩu ũkũrĩha ngiri 10 ũkũrĩha ngiri 15 mũno mũndũ nĩakwendwo nake atanaingĩra thĩinĩ wa ngirimiti ĩro yothe rĩ akamba kũrora wega akamĩrora wega ona no wĩte no tiga na mũndũ atiga kuga atĩ anga hihi ndenda gũ surprise andũ ĩta mũndũ ũrĩa mũĩ ndangĩkũgonya correct okay mwĩrane atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ũrona agreement ĩno ĩhana atĩ ndũgateng'erere ũndũ ũyũ tondũ kĩerũ nĩ kĩiraga na wona handũ hena tũtũma tũnini hau nĩho ũkoragwo gwati-inĩ hau akabaĩtia macicio na no me muga ati anga the deal is too good mundu ecirie ke nima agu ati no agĩa na nduthi wĩigana na maina kĩhumo gawe umenye ndukeyohe no na kũrĩa ũguo rĩ ona makĩhinyagĩrĩrio rĩ no wega kwĩra andũ a nduthi atĩrĩrĩ nĩ mathiĩ cukuru mathomere gũtwarithia nduthi tondũ andũ aingĩ arĩa me thibitarĩ mawondi ma accident rĩ nĩ andũ a nduthi na andũ aingĩ arĩa marakua barabara-inĩ rĩ nĩ andũ a nduthi na arĩa makuĩtwo nĩ andũ a nduthi tondũ andũ a nduthi mũndũ athiaga nduka ona ũtarĩ na mbia wĩna ngiri 10 ũkaneo nduthi ũgathiĩ bara na ndũĩ kũmĩtwarithia ũkarehe ũgwati rĩu nĩ mathiĩ cukuru merute gũtwarithia nduthi nĩgetha mehũge na ũgwati ũcio wa ũgwati wa barabara mwana maitire tiga gwĩciria thĩ kĩrĩa kĩmũnengera no kĩbikibi ona mũciari correct tugatho agaba rĩu gĩtũ nini ũragire ta karakĩnjera wega andũ mathome ndĩrenda gũkũririkania tondũ nĩtwerwo nĩ mbũguo ũhoro wĩgiĩ mathomo kũrĩ andũ a nduthi no kũrĩ we ndũrenda gũthomera mathomo macio rĩngĩ nĩrenda gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa mũthemba ũngĩ ndĩrenda gũtũma kũrĩa TIBS kana Thika Institute of Business Studies arĩa marakũngũĩra mĩaka 20 ya ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. TIBS College nĩ mehotanĩire thĩinĩ wa sector ya kothi cia moko kana technical education kũrĩa marathomithia makĩria ma kothi 90 iria nĩ hamwe na ya hospitality, ũhoro wĩgiĩ business, IT, fashion and interior design, social work and community health, hairdressing and beauty therapy, engineering, ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia kana mass communication and journalism, o ũndũ ũmwe na kothi cia ũtwarithia wa ngari nĩyo ya nduthi ũngĩthiĩ ndũngĩmĩaga oro kũu. Lecturers nĩ agĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria na mena indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria marathomithania nacio nĩguo kũhe ũtaaramu kana ũmenyo wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkawĩyandĩkithia thĩinĩ wa intake ya January 2024 ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na nĩgetha ũtuĩke ũmwe wao. Kũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra namba cia thimũ nĩ 0715 06 7272 0715 06 7272 kana 0793 68 4897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Andire na rushini rwa mutha nigetha ukorwo kigira na githomo kana umenyo wa kothi ire gutare mundu ungigutunyukiria. Tugithira mbere na ngathĩti ĩno agagũririkania atĩ tũkĩnyĩkĩrĩkĩre karĩrĩ nĩ gũkorwo Nonsense yakinengera na kĩmathika kĩa 3,300 na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Nĩ wa thimũ yaku M-Pesa paybill number nĩ arĩ ha 13 7171 wandĩke ndemwa K 29 nĩ ũkorwo na kanya kega mũno makĩria kwĩhotana ciringi 3,300 kana bonus ya 10,000. Nĩ njĩra hũthũ teng'era thimũ-inĩ yaku arĩ ha M-Pesa paybill number nĩ 13 7171 account nĩ mwandĩke ndemwa K wĩkĩre 29 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotana na kĩmanjĩka kĩu kĩa 1,300 na andũ maigana ũna nĩ magũkorwo makĩhotanĩra o mũndũ 10,000 iria nĩ cia bonus. Aya tũgĩthiĩ na mbere na marĩa mekĩrirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ reke twambe twambate harĩa rũgongo nĩ tondũ tũrerwo atĩ state agencies atĩ rĩu nĩ ira shift issuance ya health makauma kũrĩa kwa NHIF rĩu marathiĩ thĩinĩ wa kambuni cia andũ kĩũmbe. Katika namba ithathatũ nĩ kondetwo ĩmetambũrũkĩirio makĩria tũgĩkĩmenyerio atĩ kwĩna concern thutha wa nginya confusion ĩrĩa ĩkoretwo kuo thutha wa NHIF nĩ tũragĩcenjire mũtaratara ũcio tũrathiĩ na mũtaratara mwerũ na tũrerwo rĩu several government agencies kana honge nyingĩ cia thirikari nĩ gũthiĩ irathiĩ kuma mũtaratara ũrĩa marakĩhũthagĩra wa ũrigitani na magathiĩ thĩinĩ wa kambuni cia andũ kĩũmbe. Tondũ nĩ gũtuĩkĩte kwĩna kĩriga kana NHIF nĩ rathiĩ na mbere
kana nĩ ũgũthira nĩ ũndũ wa mũtaratara ũyũ mwerũ ũroka. Rĩu makambuni maingĩ ma thirikari rĩ makaiga atĩrĩrĩ handũ ha andũ aitũ maikare matarĩ na health insurance cover rĩ, kaba tũthiĩ kwa kambuni ya mũndũ kĩũmbe andũ aya maheo medical cover twetereire thirikari ĩtwĩre gũgũthiĩ atĩa. Na nĩ kambuni cia thirikari cietereire thirikari ĩheane direct, tondũ kwĩna kĩhĩnga matiramenya rĩu NHIF nĩ gũthiĩ na mbere, arabu tene andũ a thirikari nĩ maraheagwo insurance cover njega, no rĩu thaa ici rĩ matiramenya biũ kana nĩ megũthiĩ na mbere kana nĩ ĩgũthira. Na ngwĩciria nĩ tugaga atĩrĩrĩ Mbũgua, ũhoro wĩgiĩ thirikari magĩka ũndũ magakorwo mena waragania wa maũndũ mothe, nĩ tondũ tarĩu nginya mbeca iria ikorwo ikĩhũthĩka no na ithuĩ twacio taxpayers. Correct. Thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno yothe tarĩu borithi nĩ macenjeirio already na arimũ rĩu me thĩinĩ wa farm kana kambuni cia andũ kĩũmbe iria iheanaga ũtungata wa insurance. Ndeto ĩno nĩ agĩrĩirwo gũkorwo andũ mahetwo njĩra tene nĩ tene. Ona to andũ a thirikari ona ithuĩ andũ a private sector rĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hena ũtheri nĩgetha na ũkĩrwo atĩrĩrĩ andũ nĩ marauma NHIF mathiĩ NHIF nĩ gũkorwo kwĩna mũtaratara na andũ nĩ mekwĩrwo atĩrĩrĩ gũgĩkinya mweri wena kana mweri wetano nĩ tũkoima system-inĩ ĩno tũingĩre system-inĩ ĩno ĩngĩ, no rĩ gũtuĩka atĩ mũrokera rũcinĩ mũkerwo ĩno system nĩ ĩrathirire, wageria kũrĩha NHIF ũkerwo ndũngĩrĩha hena thĩna tondũ hena andũ aingĩ mũno marageria kũrĩha NHIF ona na M-Pesa ona ningĩ geretie kũrĩha makerwa ndĩrarĩhĩka tondũ nĩ tũrenda kuma system ĩno tũthiĩ system-inĩ ĩno ĩngĩ. Wathiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ aca ĩno tũtiroya ĩna gathĩna no ũkorwo wĩna cash. Na hau nĩho rĩrĩ ona andũ actually matitetagia mĩrutĩre ĩmwe ya mbeca tondũ tarĩu ĩno tũrarengwo tũkĩrana tũtakwenda, no rĩu ũcoke wone ona warengwo ũgakora wathiĩ kwamũkĩra ũtungata oro wothe rĩ nĩ werwo kandi ĩno ndĩkũhũthĩka. Correct. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene piũ piũ. No nĩ tũrarĩtie na andũ a NHIF mũthenya ũngĩ tũrarĩ Mombatha nao na andũ na ma editors maraiga atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ obici ya NHIF ũndũ nĩ gũthira ĩragĩthira wĩrwo thibitarĩ iria wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tondũ maita maingĩ tarĩu niĩ ndatinda ngĩteta wathiĩ thibitarĩ ũkerwo ĩyo tiga ũtinda ũkĩruta cokia mũhuko. Rĩu andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ matarĩrio kana NHIF ĩke kĩndũ gĩtagwo user education nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ angĩkorwo kandi yaku ĩna thĩna rĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ hana kana kũhũra namba ĩno nĩgetha weretherwo. No rĩu maita maingĩ ũiguaga ndũraigua wega ũkaiga githĩ hatirĩ thibitarĩ reke nyingĩre ũgĩtua kũingĩra ũkerwo ĩno yaku ndĩretĩkĩrĩka gũkũ aku nĩ yakĩrĩrĩcua. Na rĩu ndeto ici ciothe rĩ itibatiĩ tondũ rĩu rĩ ithe matiranenga mbeca na ikaingĩra thĩinĩ wa akaunti-inĩ ciao. Njagĩrĩirwo kũingĩra thibitarĩ o yothe kandi ĩyo ĩndungatĩre na nĩguo magĩrĩirwo gũkorwo magĩthondeka nginya mũtaratara wa kandi ĩno. No thĩna rĩu ũrĩa wokaga nĩ atĩrĩrĩ thibitarĩ nyingĩ nĩ ciagĩire wara ona wahota gũthiĩ rita rĩa mbere na nĩma ũrigitwo no kuma hau manjie kuga Maina nĩ aracokire mweri wena nĩ aracokire mweri wetano na ndwathiĩte ũkanjia rĩu kũrengwo mbia iria ũtahũthĩrĩte. Nĩkĩo maugire atĩrĩrĩ Maina arĩthiaga thibitarĩ ici tondũ andũ a thibitarĩ nao nĩ magĩire wara. No nire mũthenya ũngĩ makĩrwo matwarwo igoti-inĩ atĩ mũndũ erĩtwo nĩ atwarwo thieta akarĩhio ngiri igana rĩa mĩrongo ĩna na no ndawa cia painkiller heirwo. Rĩu makoria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrerwo nĩ arengirwo kũgũrũ rĩ na acoka rĩngĩ nĩ erwo nĩ harengwo guoko rĩ tarehe tũmuone mũndũ agoka erwo arĩ mũgima. Actually ndeto ĩyo ndagĩrĩirwo gũtũma mũndũ ũrĩa aruta igoti acabe. Correct. Nĩ thirikari ĩke mĩtũkĩ tondũ tũiguaga niĩ njugaga igwoko kũraihu mũno nĩ hũthĩre guoko kũu na nĩguo mũthamaki augire ndarĩ na rwa gũtinia thũkũma. Nĩ matige kuumiza Wanjikũ. Correct. Nĩ ma make sure system ciothe nĩ aruta wĩra wega thibitarĩ ici itarĩ na ũigĩrĩrĩki rĩ andũ acio nao nĩ monio ũrĩa watho ugaga. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthoma na mabũrũri marĩa mangĩ. Ũngĩthiĩ mabũrũri ma na nja ta rĩu ũngĩthiĩ bũrũri ta India rĩ ũrigiti ndũrĩ goro ta ũrĩa ũrigiti wĩ Kenya wĩ goro. Wa kerĩ mandagĩtarĩ mau rĩ matigwĩkaga text mĩrongo ta 2 kana 3 na nĩ maramenya nĩ homa wĩ nayo. Rĩu ũkerwo abarute thakame abarutwo thyroid gũkũ rĩ gĩtarĩ makoragwo makĩrĩhwo na test iria ũrarĩhia ũreka mũndũ. Nĩ tũtige gwĩkĩra maũndũ goro hatarĩ bata nĩgetha mũndũ aigua nĩ ararwara rĩ handũ ha kwĩrwo ndawa ya homa nĩ ciringi 2,000
ukarigwo ndawa ya homa tene mundu aragwo thie njua uki kiruma nyua maĩ ma ndimũ andũ nĩ mekĩrĩte maũndũ ma ũrigitani goro mũno nĩ tuo tuo biashara correct kabisa na watuo biashara ndũkae gũtuo biashara ya kũnina mũndũ sure harĩa kĩrĩa andũ a Naikuru rĩ rũyo Naikuru page cigana harĩa kĩanda no Ghana wewe wa mĩciĩ mĩingĩ rĩu andũ arĩa mathire gwitũ kũrĩa harĩa Quiver tũthi na mbere igoti-inĩ ndarĩ karatathi ka namba 6 ngathĩti ĩno ya People Day igoti-inĩ nĩ rĩrakorirwo rĩgĩatha thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrĩa ya Susan Kĩhĩka ĩtigane na mbara cia Memorial Hospital correct nĩ tigĩrĩre kũingĩra ndeto nĩ ĩkoretwo kwĩna mbara mũno ya nũ mwene thibitarĩ icio kuma 2013 2023 na kaunti nĩ ĩrega gũgĩũka nayo na ĩkĩingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ makĩona gĩthũri kĩingĩ mũno mũno na makiuga thibitarĩ-inĩ itũ na makĩruta arwaru bio bio na mũthenya ndikare mũthenya wa ira he mũndũ wa Kanjũ ũrĩa ũrĩhũrirwo mbica mĩtandao-inĩ athiĩte akahoria thitima ya mũrwaru wĩ life support hai rĩu ũhoro ũcio nĩ ũthũkĩte na matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na kĩthũri nĩ marũmĩrĩre watho ona okorwo thibitarĩ nĩ yeheretio moko-inĩ ma mũingĩ ĩcokio na mũtaratara ũtarĩ na gĩthũri na ũtekũumiza andũ tondũ rĩmwe nĩ gũkoragwo na thĩna angĩkorwo he ũndũ wathũkĩte gũcokia mũkaũrĩ kahoro na thĩna ti ũndũ mũhũthũ no andũ nĩ matiga kũhũthĩra gĩthũri nĩ matiga kũingata arwaru thibitarĩ oguo kwĩraga andũ nĩ maheo mũtaratara mũkerwo atĩrĩrĩ thibitarĩ ĩno ĩna cira rutai mũndũ wanyu gĩgakinya mweri 5 ciakinya mweri 3 nĩ tũkamũruta nĩgetha andũ makaheo mweke wa kwĩbanga no ti gũkĩra tu rũcinĩ uge twĩna haro na mũndũ ũyũ nĩtũthiĩ tũikie arwaru nja ta gũkenerera andũ marĩ arwaru no wega andũ matige kũmenyera kuoya indo cia mũingĩ mũndũ rĩ no menya mũndũ e mũrwaru rĩ akoragwo gũtirĩ ũndũ akoragwo aregete correct wambia kũmũrĩgarĩria na thirikari rĩ kaĩ thirikari arĩma gĩthĩ maũndũ macio mothe system mũtithi igoti-inĩ mũtaratara wa igoti ũhũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire no ndũ thibitarĩ ndĩngĩiywo nĩ mũndũ ta wekana kana ta niĩ ndĩngĩiywo mũndũ o ũguo nĩ andũ arĩa mena ũhoti no ta rĩu thibitarĩ ĩno ya War Memorial rĩ yarĩ thibitarĩ njega mũno na tene ũngĩathire thibitarĩ ĩyo nene yetagwo medical wage kuona ũrigiti wa kũigana mũndũ atwaragwo ĩyo War Memorial koguo yarĩ thibitarĩ njega mũno na ndĩarĩ goro no rĩu angĩkorwo nĩ yathire gĩtuĩka ya mũndũ kĩũmbe rĩ nĩ hagĩrĩirwo kũmenya thibitarĩ ĩno yacenjirie moko atĩa na andũ mararĩhio goro nĩkĩ hau nĩho na thĩna mũingĩ ũkagĩra na andũ mamenye no wĩ nayo thaa ici na nĩkĩ Kĩhĩka arageria gwĩka aya tũthiĩ Hamnasiru rĩ no munene wakwa no akorete haceke karatathi ka namba 7 rĩ ndeto ciake ciĩ haha tũrarwo Supreme Court mũthenya wa ira nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhingia mĩario ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo ĩkĩaria igũrũ rĩgiĩ wakiri Hamnasiru nĩ tondũ hena cira ũrabindirwo rũgame ndũgatheke no tũmĩa ngũrĩ ngundi so rĩu rĩ hena cira wa bamĩrĩ ya Moi na bamĩrĩ ya mũtigairĩ wĩho marĩ na cira wa mũgũnda na gũgĩtuĩka igoti rĩkiuga mũtumia ũyũ rĩ arĩhwo birioni 2 nĩ ũndũ nĩ atunyĩtwo mũgũnda wake rĩu nĩ ũndũ wa haro ya Hamnasiru na Chief Justice na majaji ma Supreme Court maraiga ndũkanae gũka haha na ndũkanae gũtũmana na tũtikwenda gũkuona ona mũruna waku ndakanae gũkinya gũkũ rĩu irana nake na cira rĩu mareyeheririo othe kahora no ũmwe tararĩ kuo na ararĩ mũrwaru arĩa mararĩ kuo marĩ 6 othe maraiga angĩkorwo cira ũyũ nĩ wa mũthuri ũyũ tũtikũthikĩrĩria ukome nĩ omira biũ nĩ aromire biũ no rĩu rĩ ĩyo nĩ part ya haro ĩrarwo gatagatĩ ka judiciary na executive no menye rĩu Hamnasiru akorwo akiuga kwĩna ungumania igoti-inĩ andũ nĩ maretio mahaki matahana rĩu akerwo okorwo wĩna wĩra rehe ndũgũka gũtuĩka ungumania ũcoke ũtũrehere cira na ndũngiuga nĩ tũrarĩa mbia ciene ũcoke ũtũrehere cira waku exactly nĩcio agĩtũrehera tũrĩa nĩho thĩna ũrokĩra
atire karatathi ka namba 4 mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua arakorirwo akiuga ni haririirie kuri hathogoro wothe wa kurana njohi cia ibango atoiga ni page sigana karatathi ka namba 8 okay araugire ni haririirie kurana kuri hathogora oro wothe arari na bunge ya kaunti ya Nyandarua correct iria niyo ya mbere kuhitukia watho uria mendekithitie kana endekithitie we Gachagua narageria na horo wanjirie na Kibaki uyu ko hindi ya Uhuru na nduri urathira tondu nyui wa njohi uguo turaga ri he hindi urakirite gikiro mwena wa Central na ni ukuona muthenya ungi Kang'ata na wa Maua ni mathia kuhe atumia mbia makiuga ungiona aya magite ihu aya ni mayi manyura ni manyihanyi rĩu na Kang'ata nĩaraugire atĩ atumia mũndũ wothe wagĩenda nĩegũthiĩ akaheo 6,000 na wa Maua nake ndĩronire athiĩte handũ stage akarũgama akaiga mũndũ wothe mũritũ nyoka tũroneka so ũhoro ũyũ nĩũkoretwo wĩna kĩriga thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra na nĩ ũndũ wa kwaga mwĩhoko nĩ matuĩkire andũ a kũnyua mũno he my friend ũtemithagia mĩtaro yao gwĩkĩra kĩmbũ o Mũrang'o ĩyo na njĩraga kabandĩ kĩa atumia menje mĩtaro ya kĩmbũ tondũ mũtumia egũrĩkia ibuti rĩake na etie rĩngĩ no mũthuri ũgũtuka tarĩ ararĩkia rĩake rĩu akiuga atĩrĩrĩ athuri nĩ mathirĩte hinya nĩ ũndũ wa kũnyua njohi ici cia ibango na ici cia kane cietagwo kane ici itarĩ mũtaratara ũhoro ũyũ nĩ wĩra mwega no ti atĩ nĩ biacara ĩthũkio nĩ andũ arĩa marendia njohi iria itarĩ njega na iria irathũkĩra anake matige gwĩka kuruta wĩra ũcio andũ mũndũ endie kĩndũ kĩega nake angĩnyua ĩni karatathi ka namba 2 mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ndakoretwo ũkĩgũa ũkarĩa cia ndĩndĩ na nĩguo makĩrehanĩte igũrũ ndaciona handũ haha nation-inĩ rĩ ndaciona hau reke tũthiĩ nation-inĩ haya sawa Tombe tũrĩkie iciara ya haha mena Junet Mohamed karatathi ka namba 2 na acio no ndĩndĩ ũngĩ atĩrĩrĩ atikora tuĩka atĩ Junet nĩendaga kũingatwo ĩni no Raila nĩaraugire aca tiguo na raiga atĩrĩrĩ ici nĩ ndeto cia mũciĩ itirĩ como itikagio ta njũgũma no andũ arĩa me mwena wa Ũparanya maraiga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ athiĩte kanyitana na njoho marenda gũtuĩkia nja moe kĩama wa kerĩ mũndũ nĩwe watũmire Raila acindwo gĩthurano gĩthurano kĩanjĩtie gũka nĩ tũranjirie recruitment drive ya membership angĩkorwo mũndũ no agũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra ithurano cia kĩama rĩ na nĩ twanjia gwetha memba erũ nĩgetha tũthondeke kĩama rĩ mũndũ nĩ tũmweherio na Nyoro etagwo Njoho Njoho githĩ to mũnini wa Raila ĩni no rĩu mararũa na Ũparanya tondũ ma vice president maya na noguo UDA ndagwĩka gavana wa Nyeri akĩrehe thĩna akiuga ũtige kũgũra madeputy 5 kana 6 okorwo gĩtĩ mũrenda gũtũtunya mũtũthe haro ĩno ya Junet ĩraimana na gũkorwo atĩ kwĩna madeputy merĩ ma Raila hena Ũparanya ũrĩa ũrenda gũcontrol kĩama na kwĩna Njoho na rĩu tondũ nĩ njuĩrĩ njororo rĩ mathi ta mekũnyitana makwanĩrĩria mũrũra hau ũguo na angĩ mena njuĩrĩ nyũmũ makaiga atĩrĩ andũ aya matirabatwarithia wega reke tuone na mũcira kuo ũrĩa kũhana tondũ nakuo kũrĩ ona maũndũ no cihanaine ngwenda tũthiĩ no ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere no itanamba gũtambũrũkia ndeto ĩyo nyambe ngũrĩkĩnĩri na mbeca ciringi 300,000 na bonus ya 10,000 twina hotani ana oikereka kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 account nĩ mwandĩka Demo K 29 wihotanĩra 300,000 kana bonus ya 10,000 nĩ paybill ya 137171 account nĩ mwandĩke Demo K 29 ukorwo kihotanĩra ciringi 300,000 kana bonus ya 10,000 kigera thaa imwe no cize ukorwo ha akunengererie mbeca icio thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya The Standard ngathĩti ka mbere atĩ nĩ Ruto nĩ akorirwo agĩikia mũkana kũrĩa atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ tondũ ũteti ũthiĩte na mbere na kũhuhia kũhuha mĩrũri na arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ inyuĩ anake aya nini a Mount Kenya inyuĩ atongoria ethĩ matongoretio nĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ tondũ kũratuĩka atĩ nĩ marenda gũkorwo
marenda kweheria Deputy President. Maragire atiriri nitwanjia kwibanga tene nigetha 2027 ri tuone kana no tugarurire Gavana Sabaci riu hau niho merekeire riu uratuika he kundu kurari na mucemanio ndio kana ni urari Nyandarua na kuragia na thigithigi hanini na andu aria mari ho makiuga atiriri tutinakenio ni uria Mr. Regani atutwarithia reke twethe alternative mubire hau mathiite keheri makiuga atiriri riu kuma muthiri tukwanjia kwira andu mundu ni uyu riu hau niho stories cia Ndindi Nyoro cirakiambiriirie no riu ri no wega andu anini gukorwo mena kioneki tota ithuĩ tũgĩkora tweragwo inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria rũciũ nĩ ithuĩ tũtirĩ twanjia gũtongoria ona andu aya nini maheo mweke nigetha maheo iturwa thiini wa kiama na thiini wa thirikari matige kuruirira nigetha mone hena kindu gitagwo succession plan ona ciama ni ciagirwo guthondeka succession plan nigetha mukaiga atiriri kiama gitu kihana ũũ tũngĩkarugamia mũndũ ri tukenda mũndũ hana ũũ no korwo nĩ tũkwenda kũgarũrĩra ri andu a gĩcũa gitũ metwo merwo atiriri inyuĩ muonaga atĩa nĩ mwatwarithio wega no mwende kũgarũrĩra uguo na okorwo rigathi wagacego na igiro korwo kiuria niki kiratuma andu mende gukorwo magicenjio tongoria akorwo ehariririe gukorwo akiganania tongoria othe na kwaranĩria na tongoria othe tondu gukorwo kwina accusation cia mututukanio thiini wa tongoria wake correct athie na gukwa kona tumo akaruta wira na akatigana yake no manye koragwo ruru rutari rutari ni kuhugaruhukaga ici ni njau Kesia besi eko se to se na hinya isi ni njau se na hinya hano cie to ndegwa ndegwa toto tutagwa toto koguo ri tutiagirwo ni kumoria no magititimura na andu guo ri ucio ni unduire ati ndigwĩcia hena ũndũ mũnene actually kuonania thĩinĩ wa twina readers thĩinĩ wa Mount Kenya exactly na ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrekwo ũthereme nĩgetha andũ makona atĩrĩrĩ tũngiuga atĩ mũthĩ nĩtwenda kũgarũrĩra rĩ no tũngĩnengera ũtongoria no ũngĩnyitĩrĩra mũthĩgi wa rũrĩrĩ so niĩ ndirona hena ũru andũ makĩaria ndeto icio na nĩ matige kũgũthwo nyundo merwo inyuĩ mũraria na ithuĩ tũraria nĩ marekwo marie na andu ma debate ndeto iyo okay kwari kurathei kwarathitwo atia kwarathitwo Murang'a no kuume mutongoria nĩ twagĩrĩirwo na tũiguaga twĩna thirĩ by the way angĩkorwo Nyeri nĩ yarutire mũndũ imagine Kiambu nĩ yarutire mũndũ rĩu no ithuĩ na Naikuru tũtigarĩte no menye rĩu rĩ no menye nĩgetha nĩ yarutire mũndũ no thĩinĩ wa rũrĩrĩ rĩ Murang'a na Naikuru no ithuĩ tũtigarĩte nĩgetha Kiambu no menye nĩgetha Kiambu itongorie rĩ nĩ Murang'a yaheanire gĩtĩ no nĩ mwarĩkĩgio yasa ni Murang'a ri no nĩ mwarĩkĩgio hĩndĩ ĩyo nĩkĩo mweragwo rũtinakĩra rũcio rũtinakĩra na Kaicani arĩ Murang'a wakĩra cani agũthikũ nĩ tũkũ-break ũndũ ũcio haya nĩkĩo mwahĩtũkirwo rũhiũ rũgĩthiĩ Nyeri nĩ rĩu tũrenda rũcoke no nĩ kũgĩa na rĩrĩ nĩ kũgĩa na opportunity ya wathani ũkorwo ũgĩthiũrũka na to thĩinĩ tu wa Mount Kenya ona thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha ona tarĩu na andũ arĩa twĩtainwo nao me Mount Kenya East ona makaigua ona tũmahe support hĩndĩ ĩngĩkinya haya thangiũ nĩ wega mũno makĩria niĩ cia Murang'a ngwĩraga kũu nĩ mũciĩ na ũguo rĩu no nginya tũkĩaranĩrie tuonanĩire Njũng'wa wega nĩ tũhiũke harĩa Daily Nation hanini tondũ mamũrĩka Juneti mũndũ abagĩrwo kũmũrĩka haha Daily Nation page cigana karatathi ka namba ĩmwe ngĩrorwo hau rĩ nĩ ũrona ũhoro wĩgiĩ atĩ thiri ya mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi na Ruto ngirimiti na rĩu haha nĩho ngũcũthagĩrĩria ngona atĩrĩrĩ nĩ ma ithuĩ nĩ twathire o ũguo bwa tũtarĩ na deal atĩ Mudavadi ona kũrĩa kwa One Kenya Okoa rĩ etagwo atĩa Okoa Kenya etagwo One Kenya Alliance kũrĩa kwa One Kenya Alliance rĩ no haragĩa na kadiru na William Ruto correct na atĩ no warĩnjĩstire rĩu ũratuĩka ũmũthĩ nĩguo mĩaka ĩrĩ ĩrathira kuma hĩndĩ ĩrĩa mekire earthquake nĩkĩo Nation ĩrarĩrĩria ũhoro ũyũ no ririkane atĩrĩrĩ Mudavadi nĩ ambĩte support Raila kahinda karaihu mũno tũgĩũka gwĩka gĩthurano kĩa 2022 rĩ kwarĩ na group ithatũ kwarĩ na andũ a UDA kwarĩ na andũ a Azimio na kwarĩ na andũ aya marĩ na Martha Karua na Kalonzo Musyoka Gideon Moi Wetang'ula na nĩ kwarĩ na Moses Kuria no arĩ ho karĩ kahonge kanini ka ateti acio
na rĩu nĩ maraugaga atĩrĩ ithuĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩkũ ũyũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ tondũ nĩngeretie mwena ũyũ maita maingĩ rĩ na ndirĩ ndagĩa rĩ akengeria mwena ũyũ akĩanjia kwĩyeheria hanini mũthenya ũmwe agĩthiĩ Bomas akiuga ena marurumĩ na nĩ etĩte Kalonzo naho nao maikarangĩte rĩ makĩona Ruto nĩ ingĩra rĩu Kalonzo makiuga akorwo nĩ Ruto woka rĩ ithuĩ tweheria kĩũthinĩ no ririkane atĩrĩrĩ Mudavadi okĩte na kĩama gĩake kĩa ANC unlike mũndũ ta Rigathi Gachagua ũrĩa warĩ already thĩinĩ wa UDA koguo Rigathi ndangĩahotire gwĩka deal before deal ĩrĩa ahotire kũmĩkire no ĩrĩa yakuga atĩrĩrĩ mũndekere gĩtĩ kana twĩrane ũrĩa tũrerana na nĩ akira wega nĩ kwĩyũmia tondũ nĩ gũthiĩ kĩathia ĩyo nyama angĩarutĩirwo kanua so Mudavadi nĩgetha oke aingĩre rĩ no mũhaka angĩambire kwĩrĩrwo kanyamũ na gĩtĩ gĩkĩ kĩa Prime CS rĩ no gĩgakũririkana atĩrĩrĩ gĩtiarĩ thĩinĩ wa katiba hĩndĩ ĩrĩa president onire andũ nĩ mathiĩ igoti-inĩ kuga mũndũ ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na gĩturwa gaka tondũ gatirĩ thĩinĩ wa watho rĩ agĩka reshuffle na andũ matamenyire reshuffle ĩyo yekirwo nĩkĩ reshuffle ĩyo yekirwo nĩgetha Mudavadi atuo foreign minister nĩgetha kũngĩgatuĩka atĩ cira ũyũ nĩ wahotwo magoti nĩ mahagũra rĩu areragwo magoti nĩ marahagũra rĩ gũtigatuĩke atĩ Mudavadi nĩ ekũinũka Mudavadi reshuffle ĩyo yothe yarĩ ya gũteithia Mudavadi nĩgetha kũinũka gatwĩkunye na ithuĩ tũkĩmenya rũciũ rwitũ nĩ atĩa na ũmenya nake rĩu Mudavadi nĩ arerwo nĩ andũ ake ũguo nawe nĩ ũkinyĩte ũrĩa nĩ ũkũrire harĩa rũgongo no kaĩ harĩa arambata thĩna wake nĩ ũmwe haterethu gĩthithi nĩ kĩega no base Wetangula nĩwe ũkoragwo na base ona gwake rĩ shaking ona gwake ndarĩ na uge ana hĩndĩ endaga gũtigĩrĩrwo ũtukũ ndiĩ kana no ũririkane ngũririkana no nĩ macaitani kwanza andũ akwanyu nĩo mahatũmania ndiĩ kana nĩwe rũgano rũu nĩguo kwarĩ kaũndũ kau maugire atĩrĩrĩ akorwo nĩ mwamũtigĩra tũgathiĩ gũtua kahũa andũ anyu tiega acio nĩo matũmire kũgarũrũka tũneane ũthamaki tũtingĩrĩa no ũrĩa andũ ake amu maraũneanire gwakinya rũcinĩ akĩrwo acio no anga kĩrĩa gwatuĩkire macaitani mokĩte rĩrĩa tũirĩkire tondũ wa mahinda na MF nĩ arakaru nĩ tondũ wa thirikari gũkorwo atĩ ĩkĩrehe subsidies ndĩrona gatathi kana mamũgwanja kaino ka Daily Nation nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ maguta atĩ kũratuĩka ũguo tiguo maiguithanĩtie deal yarĩ twehererio subsidy completely na rĩu nĩ marenda gũkorwo magĩkĩmenya the way forward tondũ ũkĩũĩ nĩ merĩga gũtũhe bilioni cigana no maratũhe mbeca ingĩ tondũ Kenya ĩrabatara mbia nĩgetha hote kũrĩha mathirĩ marĩa ĩnamo ũthũ nĩ tũkoretwo tũgĩkomba twĩna kĩo rĩ no ĩno subsidy nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia tondũ tarĩu gũkorwo maguta nĩ mongereirwo December rĩ nĩ kũngĩarĩ na thĩna mũingĩ mũno ningĩ ndũngĩrongereire maguta January andũ magĩcoka cukuru tarĩu ũngĩrora ngari nĩ cianjĩtie gũcoka bara he hĩndĩ andũ matarahũthagĩra ngari piũ na nĩkĩo igoti rĩraikũrũkia thaa ici kũratuĩka thirikari ĩna deficit ya 300 billion tondũ andũ arĩa marahũthagĩra ngari ciao rĩ macitiga mũciĩ makaingĩra matatũ koguo no maka thirikari ĩheane ga subsidy gaka kanini nĩgetha andũ metĩkĩre gũcoka macoke bara manyue maguta ciothe igoti rĩoneke atha gĩci nĩ gũkũgĩa na ũgwati wa igoti kwaga mothe maũndũ moma maingĩ na nĩ mega mũno nĩ tũkinyie hau nĩ tondũ wa mahinda taria nao ũkũmera atĩa andũ magĩe na February njega twatiga wiki ĩmwe twinĩkĩrĩrie na January nĩ ĩkoretwo ĩ njega mũno ndĩkoretwo ĩna riũa na niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie mũndũ niĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura ciringi nĩ yonekaga na January ĩrarĩ njigũ koguo andũ magethe gũkumia na magĩe na mwĩhoko thank you andũ nĩ ũrokĩmatha gũkumia na twacokia ngatho asante thank you hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩnda gaturumo ciĩgiĩ njũkĩ mũhũngairwo nĩgetha tũke thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ tũmũrĩke maũndũ mangĩ maingĩ marathiĩ na mbere no mbere nene non season yegũka akone ngiri magana matatũ kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa M-Pesa paybill number nĩ 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwakei wĩkĩre 99 nĩguo wĩhotanĩtha ngiri igana rĩmwe magana matatũ kana bonus ya ngiri 10 nĩ paybill ya 137171 andĩka Ndemwakei 99 tũgĩcokeria non season akũnengererie kĩmanjĩka kĩa mbeca ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracokereria
Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes.